Yoyo sio kau. Yoyo sio kau. Wewe anakuja. Tioro ako hapa. Bwana asifiwe. Si unipe hug tu. Basi kisha. Tioro ona makarume. Tioro na makosa. Wega wagai. Ederia bara Chanea Gaya gaga kakotwara Demhenge Oe Sokau Haya ruwa mau Nona kaya medebia Bobia na kio yata kwa poi Nane moini Nane akira karago 1,000. God bless you. Haya hapa imola kana kikoyo Ethio keneneri Kenya begete Bishop Jane. Haya King'ori negetha oke abe atugeithie acoke aheka gukena tondu mundu ni muratawe heana igacira Bishop Jane King'ori oke agiukagari uyu no Oi etagwo Wanjiru no aratwarita karaguku India. Oyo kambuni yao ritwaranaga nja na nio maratwarite karagu warera karaguki ni mararutite 10,000 wina wira ohoro cio na niongerera yake Ngai akurathime na gwike wega. Asante Pastor Ben. Ina tuheria ndo kidogo mutungatire na ari face ya kwariria ndu wani ukirekania no cio tumaga kidogo twalekia tumbe na tutikainuke. Oya tagwa please Magika Hidden na karago nĩ mũrata wake nake nĩ atũrehera ngiri ĩno anyitĩte na nĩ haikĩtie thimũ-inĩ Bishop Jane nauma. Haya Siokau naikĩria karago 10,000. Hii ni mkamba imeomoka. Sasa wakamba mtafanya nini kamba ikikatika? Na Siokau dale maburi na kehejona uko natia Siokau dale maburi Siokau acha ni ali Niko kajira dale ni ali Oda mimi haya roete ni ali. Haya maburi oyo Apostle witu kanitha wake witagwo Juda kuria Harvest na nĩ arehe mbeca cia kanitha wao nĩ macokeirie karago ngatho mũno na nĩ arehe 100,000. Mami witũ rĩ mbeca nĩ ciauma nĩ ikũrehete wana nĩ umuri o mitũ athire kũmondora thimũ ekĩra kwene haya we agũikĩria 3,000 na ikĩrĩrio ciringi 1,000 rehe citi ciaku nĩ cia kũneana haha we tu oro ya mbia. Haya na tukipeana pesa kuja hapa Apostle na karago na Ngai mwena hani mutumia ũyũ rĩ nĩ orĩte mtoto mtoto wa huyu amepotea. Karibia hapa mama, si hata mtoto akuone akiwa hapa, si ukuja hapa mtoto akuone akiwa katikati ya watu, si ndio nafanya, si ndio nataka kufanya. Mtoto wake amepotea. Sasa hataki hata kusema mtoto anaitwa nani. Wewe pale ndo kama tirawali ya rais. Na Sunday nitugathie Thanksgiving ya muthuri uyu kuria kanitha-ini. Sawa sawa. Ukawaja. Ngirigana rimwe ndi muira ni ciathii. God bless you Apostle. Mungu akutende mambo mema.
Uyu etagwo Wanja. Haya, ini ucio nĩ ndoka. Etagwo Wanja Nyarari. Ndĩmũmuona Kameme TV. Rĩu arutaga na thirikari. No, karamu. Kwĩ kamera-inĩ. Ikĩonera. Chua. Kuoga nĩkĩmũigĩrĩra maithori. Kũrĩa Dubai. Wanja-rĩ, nĩwe mũnini gwitũ. Ciana-inĩ citũ nĩwe mũnini. Nĩ sawa? Ngũmũũrie nĩguo. Sorry, what you saying? Ndĩranjũgũ tondũ rĩ Gĩkũyũ. Rĩu ndĩranjũgũ tondũ ndaigua na gaci ndĩraigua. Na nĩ ihiga. Say hi to these great people of Ruiru. Hi, Ruiru. How are you? You're too many. Murega. Go 50,000. Oi. Nĩ wakũra gwitũ na Ikuru. Na nĩ arokire gũkũ. Hoya. O mũndũ aroka na mathĩna make. Haya, atĩ kauga. Thimũ ya ngiri ithatũ nĩ maiya. Matimũkenu. Wale makaiya. Nĩ maiya thimũ. Wĩna namba yaku tũhũre. 0723 rĩu rĩ tũhũrĩre thimũ yaku. 024-895. Nĩ mũthemba ũrĩkũ? Nokia C31. Thimũ ya ngiri ithatũ nĩ makuĩra harĩa. Mere macokie Pastor Ben. Tafadhali, kama ni wewe umechukua simu ya huyu mzee, na kuomba tafadhali mrejeshe, roho yake inaumia. Abe mwerehe haha kabade mwana ngiri ithano. Kama ni shida ulikuwa nao, niletee hiyo simu tafadhali. Tafadhali. Anasema hata hivi ya kupea 5,000 urudishe simu yake. Wewe jua tu vile itanifikia. Reke tweterere yoka ari gwetere. Ikawa hau ona yoneka ni sawa odhu. Ai, baone hapana. Tusifanye hiyo tena, sawa sawa. Tusiumize roho ya ule. Mudhuria etagwo, kampuni yake etagwo Cactus Properties. Cactus Properties. Ogeria harĩa Green Spot gorofa-inĩ ĩyo makoragwo hau mendagia mĩgũnda. Auga na kanua gake wewe ugire wahe karamuki. Ndauga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gwĩ Sunday. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ndagakoretwo gĩka kũrĩ wananchi a bũrũri ũyũ witũ. Kampuni ya Cactus Properties nĩ tũkũmũhe buroti ĩmwe ya ciringi 200,000 kũrĩa Girigiri. Twatendia 200,000 na kuo Juja nĩ 495. Wabici itũ ĩ harĩa Green Spot Towers 5th floor nĩ gũtũkora hau mũke mũtũ promote. Haya, uthie Girigiri rĩu no atuĩka wa gwitũ. Haya, ũkang'ang'a. Ng'ang'a njĩtaga mama, ndĩ mama ng'ang'a.